Nĩ imwe cia mbica iria ciratũtũnga barabara-inĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra matatũ wadi-inĩ ya Limuru Central. Barabara ĩno rĩu ĩgĩtigara gacĩra oro kanini na mũkuru mũnene ũtangĩgereka. Aikari a matũũra maya nao gũtarĩ kũrĩa marĩgu magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao kĩrĩa makoretwo nakĩo, mũkayo wao ũkĩonekana kũgũtha ihiga. Barabara ĩno nĩ risk mũno kũringana na ũrĩa ĩhana ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ barabara ĩno o ũrĩa kũraura rũcinĩ, o ũrĩa kũraura rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ĩrathiĩ yenyũkĩte makĩria. Na kuona aingĩ nĩ arĩmi marauga no hathara nene maratara, kuona kumĩria magetha mao ĩrakorwo ĩrĩ thabarĩ ndaya, ũguo kũhinyĩrĩrĩka kũrika mũhuko makĩria. Ona ithuĩ tũtiroria rami, tũroria narĩ korwo rĩrĩ matũthondekera drainage, wona matũthondekera drainage maũndũ macio mangĩ ithuĩ nĩ tũkwĩrora, tondũ rĩu ĩ mĩgũnda itũ ĩna gũkũ kĩanda, tũtiikũrũkia thumu, wona twagetha irio citũ, irio citũ tũrathiũngũkia chunga marĩ nĩkuo ciragera, na akorwo nĩ transport ti atĩ nĩ ũrĩa aciari aitũ makĩrĩ na transport. Ciana cia thukuru oro nacio ititigĩtwo na thutha, aciari ao makĩhithũria guoya wao mũnene kũrũmĩrĩra gũthũka gwa barabara ĩno. Taguo no korwo nĩ ciana cia Rironi Primary ikĩambatĩra bara ĩrĩa ĩngĩ, methaga bara ĩrĩa ĩngĩ na ndĩngĩgereka nayo nĩ mũkuru ũrĩa wĩho, macoka bara ĩno ndĩragereka nĩ mũkuru na guoya, na ta ithuĩ tũtwaraga ciana tene mũno thaa 11 na ndagĩka 40 na ũkĩambata wĩnaguo. Rĩu ithuĩ tũngĩhoya tũthondekerwo bara to kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Aikari aya marĩ na ciugo nini ĩndĩ ciyũirwo nĩ ruo rũnene, makiuga barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro gĩa ũteti, na thutha wa atongoria kũiyũkia wathani makamahutatĩra, rĩu maroria MCA wao na gavana wa kaunti ya Kiambu kwĩyumĩria na kũmahe kĩhonia gĩa gũtũũra. Na Nduta wa Mũgi tũkwenda kũmwarĩria tũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩwe mũtongoria ũrĩa witũ twacagũrire area ĩno itũ ya Rironi, koguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩmwĩhoya nĩ atindĩke gavana nĩguo barabara ĩno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mokire magĩtwĩra twaheo nĩ tũhetwo mirioni 17 na barabara ĩno ndĩkũnina thikũ 14. Tũkwenda kũria atĩrĩrĩ Nduta, thaa ici kuma mweri wa 2 tondũ nĩguo twarĩ haha nawe no ũgĩtwĩra twarĩ mweri wa 2 no ũgĩtwĩra barabara ĩno nĩ gũthondekwo ĩ. Atongoria nĩ mokĩte na makiuga nĩ maraceria ũhoro ũcio na matiacokire gũcoka rĩngĩ, matũhete thikũ 14 na kuma thikũ icio 14 nĩ ciathirire nĩ mwaka na kĩndũ mũthiru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.